Thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Garissa Referral nĩkuo ũthuthuria wa mĩĩrĩ 11 ĩrĩa yonekanire rũĩ rwa Tana ũrekĩrwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ Kĩnyanjui Thuo, ataaramu a gũthuthuria mĩĩrĩ nĩ marĩkĩtie gũthũrima mĩĩrĩ mũgwanja, riboti yao ĩkĩonania andũ acio mambire kũnyamaria amu mĩĩrĩ ĩrĩ na nguraro njũru cia ngothi makĩoneka tarĩ gũitwo maitirwo na waya mbere ya gũikio rũĩ rwa Tana. Three of them show signs of having been tortured before death because their hands are tied behind the body, though as we have observed before, they are in a, an adv at an advanced an advanced stage of decomposition. Bamĩrĩ iria ikoretwo igĩcaria andũ ao ikoretwo ikiuma Kiambu, Thika, Nairobi na Kajiado nginyagia Garissa kũrora kana nĩ mekuona mĩĩrĩ ya endwa ao. Amwe ao nĩ mũciari wa mũtwarithia wa nduthi akiuga mũriũ anyitirwo mĩgwate Dagoretti Kona mweri wa gatano mwaka ũyũ, na kwa ihinda rĩa mĩeri 3 bamĩrĩ yake ikoretwo ĩkĩmũcaria. Na arathia na athia we aikaraga Dagoretti Kona, Dagoretti area ĩtagwo Ngando, na kuma hĩndĩ ĩyo orire tũtirĩ twamuona na tũtũrĩte tũmũcarĩtie. Nĩ tũmũcarĩtie mocarĩ nyingĩ, rĩu ndĩ gũkũ Garissa njũkĩte kũrora mĩĩrĩ ĩyo ndĩraiguire ĩronekire. Nyumĩte Thika, Nairobi. Nĩ ndalostire brother yakwa kĩrĩa April last year. Na tũgĩthiĩ borithi na tũkĩreport. Na ndona news on Friday rĩ, tondũ nĩguo ndonire news rĩ, nĩ ndĩramĩkire efforts cia gũka gũkũ nĩgetha ndĩmwethe, nĩgetha nyone kana niĩ. Na nĩ ndona arĩa me gũkũ na ndinona kai. Okay, fine, kwĩna andũ no ndũngĩmamenya. No ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoka gũkũ mocarĩ ndakora mĩĩrĩ ĩrĩa tũrona gũkũ nĩ mĩthũkangie mũno. Rĩu no tũhoe thirikari ĩtũteithie na DNA na sana sana ĩtwarwo handũ hakuhĩ na mũciĩ ta Nairobi kana Thika, tuone kana nĩtũgũkĩona mũndũ witũ. Kuona mĩĩrĩ ĩyo ndĩngĩtambũrĩkana nĩ ũndũ wa gũikara maĩ-inĩ kwa ihinda, ataaramu a gũthũrima mĩĩrĩ nĩ moete ithimi cia DNA iria iraringithanio na DNA cia arĩa maracaria andũ ao. Come out. We believe that people who have lost people have of necessity reported the missing person somewhere, and it's time they started following up so that then we can speeden the process of identification. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.